Turekereria nĩtikira galeti ya. Nĩguo Njoroge ĩno nĩ ndũnyũ, ũteti nderirwo nĩ mũtigaire Koinange, ũteti nĩ ndũnyũ. Ĩno nĩ ndũnyũ marĩ ya siasa, o mũndũ endie kĩrĩa o mũndũ endie cera ciake. Ĩno nĩ ndũnyũ ya siasa. Rĩu rĩ kwĩna amwe ndũnyũ-inĩ ĩno mararia mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngaheha, ĩngĩtũma andũ mamenane na marũe kĩndũrĩrĩ, na ti maũndũ mega matukũ-inĩ maya tũrĩ, tondũ ũkabira thĩinĩ wa thĩ ũthiĩte ũkĩhũrĩtwo mũno ũthirĩte. No atongoria aya nĩ makoretwo makĩaria mĩario, makĩhũthĩra tũnua twao kana kũrĩa nenda-inĩ, mĩario ĩrĩa kũratuĩka wa gĩthĩnji ĩngĩaga kũhĩtwo na ihenya mũno no icine gĩkĩ gĩthaka. Kamĩtĩ ya NSCIC nĩ ĩtĩte amwe ao magatarĩria marĩtie mĩario marĩtie nĩ tondũ wa kĩ. Tũcokerere marĩtwa matongoria aya ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. Andũ arĩa metĩtwo nĩ NSCIC magatarĩria nĩ ũndũ wa mĩario marĩtie. Wa mbere nĩ Rigathi wa Gachagua, ũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Paul Otuoma ũyũ nĩ gavana wa kũndũ gwĩtwo Busia, nĩguo? Nĩguo andũ hĩtĩtie. Peter Kaluma nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Homa Bay Town. Aden Duale nĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Geoffrey Ruko nĩ minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ, nĩguo? Nĩguo andũ hĩtĩtie. Haya, Hassan Omar arĩ senator nagwo gani mũmbunge wa irathĩro wa mbunge irathĩro East Africa, na niwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA. Haya, John Kagusha nĩ wakiri na nĩ mũmbunge wa kũrũta mũkũrũ-inĩ. John Waluka nĩ mũmbunge wa gwĩtagwo Sirisia. Aya othe nĩ tũmoye by the way. Ti mũndũ atũtoe. Ũyũ Waluka rĩ nĩ mũmbunge wa Sirisia na nĩ arĩ gĩcira. Nĩ arĩ cira wa mbeca. Nĩ cira wa tũthendi na ndiũ gwathire atĩa tondũ anga nĩ ikĩtio thĩinĩ. Tuga nĩ faini yarĩhirwo. O nĩ kũrĩho nũ warĩhire bilioni icio. Tuga family yao nĩ ndongu mũno. Wanjikũ wa Mũhĩandi kũrigwo nĩwe. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Kũratuĩka onake nĩ atuhũkĩte. David Gĩkaria nĩ mũmbunge wa Nakuru East. Na nĩ wa rita rĩa gatatũ nĩ wa gatatũ na mbere ĩyo arĩ rĩrĩ. Akoretwo mũtongoria matukũ maingĩ na Ikuru arĩ meya. Kuma mũndũ mũnini na onake Gĩkaria kũratuĩka he mĩario arĩtie ngĩcũngĩrĩria ndũrĩrĩ kũrũga. Tũkũmĩrora mĩario. Haya, Mpuria Mburi rĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Tigania, nĩguo? Tiania. Akona kĩama gĩtagwo Nepau. Mpuria Mburi onake akĩaria rĩ kũratuĩka no acine bũrũri. Haya, ũyũ ũngĩ nĩ mwanake mũnini ũgwĩtwo Peter Salasia, nĩ mũmbunge wa Mumias East. Haya, hena mũmbunge wa kaunti ya Murang'a etagwo Betty Maina. Yes. Na Ali Muhammad nĩ wako? Ali Muhammad no mũtongoria. Tũthiĩ page 4 tondũ nĩ tũre mĩario yao. Mĩario ĩmwe ya andũ aya na mũndũ etĩtwo nĩ tondũ wa kĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua aracukĩrwo kĩ? Erĩtwo agakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya NCC mweri 27 ndeciria nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ athiĩ agacokie thitango cia mĩario aririe Vihiga, Kisii na Meru. Kũrĩa kũratuĩka nĩ aririe mĩario ĩronekana nĩ ya gũthutũkania na ũcoceri. Na Rigathi wa Gachagua nĩ arĩtwo atĩrĩrĩ nĩ CEO wa NCC ũgwĩtwo Daniel Gĩtĩ. Amwĩrĩte NCC ĩna hinya by the way wa gũgwĩta wa gũgũthuthuria na ũngĩaga gũthiĩ rĩ no marute warandi ũgĩrwo unyitwo no thitangĩrwo thitango criminal. Gachagua arathitangĩrwo rĩrĩ nĩ aririe maũndũ megiĩ ũhoro wa atongoria. Mũtongoria ũmwe wa kũrĩa mwena wa Gĩthii ũguo wa gweta ũtarĩ wa ũrĩa nĩ wa rũrĩrĩ rũtarĩ rwa rũrukaruo hĩndĩ wetagwo Zahir Jahada, na agĩcoka akiuga mĩario ta ĩyo athiĩte ningĩ Meru akĩaria mĩario ĩkũrongoreria mũmbunge wa Meru nake hwana hĩndĩ etagwo atĩa mũndũ ũcio Dawood. Haya, nake mũndũ gwĩtwo gavana wa Busia gwĩtwo Otuoma Tararo ũrĩa maugĩte Otuoma nake kũrĩ mweri wetandatũ hau ũguo rĩ handũ hetagwo Burada nĩ aririe mĩario ĩngĩtũma andũ amwe maingatwo kaunti ĩyo tondũ augire atĩa. Aigire atĩrĩrĩ, he alleged incitement against business people from other parts of the county. Ati nĩ aririe mĩario ya gũcocera ahũri a biacara kuma mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri arĩa mahũraga biacara kwao kũrĩa kaunti ya Busia. Ndũngĩkĩrigwo ahũri biacara nĩa na moimĩte nja wa Busia. Haya, mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Homa Bay etagwo Peter Kaluma ũcio na ciakĩtirire hera kanua-inĩ tũnini tũtũ. Ũcio nĩ arĩga kwaria mĩario ya kuga andũ nĩ mekũrũtũnga nĩ mekuonio kanyoni wa ng'ethe mathiĩ mũcemanio wa Linda Mwananchi kũrĩa kaunti ya Homa Bay. Mũndũ gwĩtwo Kagucia
Kagucia nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ onake nĩ aririe kũrĩa Kieni Nyĩrĩ mĩario ĩrĩa arutire mũkana kũrĩa arũmĩrĩri aruto gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atĩ mũndũ akarutwo nginya rungu rwa rĩrĩ ũrĩa ũkahe Ruto kura. Betty Maina mũmbunge wa Mũrang'a Njoroge rĩ nake akoretwo o gwake akĩruma Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu onake nĩ etĩtwo nĩ ũndũ wa mĩario akoretwo akĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega ĩrĩa erekagĩria Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Andũ aya othe nĩ marathuthurio na ngathĩti ya Daily Nation ndĩnandĩka amwe na mũna yatiga amwe na mũna yandĩka othe ta nĩ tũcoke harĩ rĩu tuone o mũndũ ĩmwe na ũrĩkũ. Rigathĩ wa Gachagua tũcoke page 1. Nĩ hode. Rigathĩ wa Gachagua nĩ wa kĩama kĩa DCP nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Paul Tuma nĩ wa kĩama kĩa Gucia no ODM. Gucia no wa broad based. Peter Karuma nĩ wa ODM. Eden Duale ni wa UDA eto kiuge Joyful Roko ni wa UDA haya Hassan Omaro ni wa UDA Kagucia ni wa DCP DCP John Waluke onake ni wa broad based ni broad based tumete BB Wanjiko Muhia ni wa DCP theinie Riko Gatagate David Gekaria ni UDA Damu Mundu gitwa Mpuri Aburi uyu ni wa Nepeu no peu Peter Salasia Gucia akora wa ODM oye Salasia ni wake amakiriko dirali kana kia maria Betty Maina ne UDA theinie haya Ali Mohamud ucio reke naka tomutigi oguo nona metetwo othe haha hatire Jubilee acha hatire People's Party of Kenya ne UDA DCP ODM UDA DCP ODM nio mararia mĩario ĩngĩrehe mukuna rumena Kenya ni na ngwenda tũmatigitukane na ciama iria makoragwo mundu akuwe mũrigo wake tondu tugigo kwa DCP tutigiga andũ othe ya DCP niguo mahana tugiga andũ othe ya UDA niguo mahana tugiga andũ othe ya ODM niguo mahana ni mundu akuwe mũrigo wake aria aingĩrĩ reka tutare Njoroge DCP nĩ aigana 1 2 3 DCP ni atatu andika hau DCP ni atatu haya ODM ni 1 2 ODM ni eri UDA ni aigana ndarira a UDA aria toxic hena 1 2 3 4 5 atano UDA ni atano toxic tongues tunwa twakuhurithania tuthie page 2 he na gatege kanini ka helicopter karagũire na nĩ karoragire andũ ndege no ĩraumaga Laikipia ĩthiĩ Samburu handũ hega mũno hendetwo nĩ agendi hĩndĩ ĩrĩa mekũnyua cai wa rũcinĩ riũa rĩgĩratha kana makĩrĩrio cia hwainĩ rĩgĩthwa handũ hathaka mũno ngathĩti ĩkiuga na ĩgĩthiĩ kũmba-rĩ ĩrabacana na rĩu ndũre kwanja wa makieno na hau iragũire kũ irĩma-inĩ icio arĩa marathiaga kũhonokania kana mĩbango ya ũhonokania rĩ marahũthĩrire mathaa matandatũ magĩakinya harĩa ndege ĩrĩ tondũ kwĩna ithaka na irĩma nĩ kũndũ thĩinĩ mũno mangĩgakinya ho ĩroragire andũ 7 mũtino ũcio wa ndege ĩyo 6 nĩ agendi na ũmwe nĩ mũtwarithia wa ndege ĩyo mĩĩrĩ 4 nĩ mĩrute 3 rĩ ndĩrarutwo na gatege kararingire thĩ kakanĩte mwaki rĩu matinahota gũkinya ho nĩ ũndũ wa Nĩnĩmbĩ Nĩnĩmbĩ nĩ iramagiririe kũruta mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ munene wa borithi kaunti ya Samburu etagwo David Nkoroi arauga rũcinĩ rũrũ rwa wakana nĩguo mekũroka ho kugari gukiruta matigari macio mangĩ tagatambe twirere murero ikorathire atia andu 7 otogu atarire marakuire na atandatu marari tourist na pilot yarari mu Kenya acio angĩ nĩ ago bũrũri wa America bũrũri wa America na bũrũri wa Ecuador rĩu rĩ andu atatu ore ndĩguo gweta nĩ mario ndege-inĩ thĩinĩ matire mararutwo na by thaa 3:13 nĩguo ndege ĩno ĩragũire ira rũcinĩ na na kũratuĩka atĩrĩrĩ andu amwe no cio marauga ndege no nĩ ya kambuni retwo Lady Lori hau ĩragũire rĩ nĩ kũmbere ndakũmba karĩma igũrũ na yani ati nĩ mendete ku ndege kĩũmba hau karĩma-inĩ kau nona kahiga-inĩ igũrũ ĩrahitia tũkũre na rũhuho rũingĩ mũno ti atĩ nĩ kĩwanja kĩa ndege kĩho but tourists love landing at the peak maugaga mera pilot rugamia hau to rugamia oringi gĩũka ĩrahũtwo nĩ rũhuho ĩragwa na yagwa yari ngathi ĩratuĩka no mwaki
ha tuthie page 3 ni mukoretwo mukigwa heo muno mweri wena na no acenjia no turerwa atiriri andu mekete kiritwo climatology climatology ni kuga atiriri ni uhoro wa kurora uhoro wa ucenjia wa riera kwa ihinda riraihu tari ya meka 30 uguo maraiga ati mweri wena na kuringana nao tondu naguo maburi mara methi wa Kenya kienda wa Kenya ri bakoragwo na winter ri andu tugikuona na heho riu ri ni Indian Ocean eno ndurathi na mbere iria-ini riri inene wigie riera ucoke uririkane turerwo tondu ni El Nino ni irethondeka El Nino is developing na El Nino tibura ni kiriera gicenjagia ugo waiga gikahiuhia riera ria rikoragwo kuria dia-ini ndiku gigacenjia mbura kaira nyingi gukira ria yagirie no ranjirire El Nino tumite kifofoto ni kifofoto kifofoto ni gwaderio na mundu gwitwo kondrahithia ndora mathoma akirikaniro ri ni ukora mbura ya kifofoto riu kuratuika atiriri rimwe ni kurakia rucini kwina heho na matu riki gugakia rucini kwina ba na twitaga tia misi etagwo tena ikoyo kifi kana kwe magita kinundu one kinundu na rimwe gugakona kurathuthua ata kinundu kwe mundu ana kuiteta goguo kinundu na rimwe gugakona karuthuthu rucini muthenya ri gukahana tago kugia kariwa kani ge kuraihu muno then inge hwaini ri heho ria ninge gacoka kwina heho etari ya kawaida no kurigana na acio meta climatologically August is considered a colder month because it falls within the country's cooler season when the southeast trade winds bring cool moist air from the Indian Ocean. Cooler season thini wa bururi wa Kenya hanini tu yambagiriria mweri wa 6 igoka wa mugwanja igathira mweri wa 8 kuma mweri wa 9 gukanjia kugia rugari no ni kuratuika atiriri he kundu kwina heho na tikaudi akuokorwo heho Machakos Makueni Kitui na Taita Taveta rucini kurakorwo na heho na ruthuthuo na tikawaida yakuo rera ngani riracenjirie muno Njoroge he mundu ngwenda gwethereria ndimwire atiriri kuratuika atiriri tareke ndimwire wega nigetha anyite kuratuika atiriri aria makoragwo na guku kianda wa Kenya Southern Hemisphere aria me rugongo me winter me summer na ndio me America na kuria rugongo aria me kianda na guku kianda riri kwina heho niguo ngaritia haya tuthie page 8 utekungararia yes waigwa ngikwira utekungararia he gitumi tondu ciana ici turathomithia ri angaitira nyita page 8 angaitira nyita githomo ciana imwe tondu ni ukora mwana we junior school arorete senior school no he maundu atarahota na muno maundu megie mathabu na thiomi githungu ni kiramaikarira na gwika mathabu ugakora mwana ndangihota kugomania guthoma sentence ya githungu na kurigwo yandikagwo kiugo kiandikagwo atia na kiugo kiu ni kuga atia ni turamaima muthingi mwega amu mwana angiaga kunyita maundu mamwe munini ona akura ndari ndakanyita maundu macio imagine na nona ndagekwenda gathomithio ge kanini gatananjia kugia na maundu maingi muno mutwe nona nathari wanu na tu na thiri uguo he maundu maria mundu anyitaga na aturaga namo muturirini agia kunyita hindi yo ona eguka kana ecucu daga menya tarura tonagio gutara nona kana gakionio gutara gakero 1 + 1 2 + 2 nducio coka gaikara meciria-ini na ndike wanjira atiriri haria muthingi ni haria ni habata muno tota nyumba gya kanyumba ya mahiga ndwe no ginya weje haria thi muthingi niguo ni wekire cuma na wekire kagoto na waje higa riria ritagwo kamba moja riu turero haha ni gikundi kiretwo Usawa Agenda ni gikundi gitari gya gwethambia giko thuthuria wa githomo kiria kia chekechea githomo gya thi maruga thukuru iria ihutitio muno ni thina uyu ri ni thukuru cia muingi iria ikoragwo icagi-ini kana kuria migunda-ini rural public schools are the most affected niki one makauga hena maundu ta matano participation and attendance ya ciana gakora ringatirathie thukuru muthenya thiko ciothe githiko gatira hena uhoro wige school readiness and affordability gakora thukuru ringi kana gatire no hoti wa gutwarwo thukuru kana matire no hoti wa kuriha school fees na thukuru yenyewe ri kwaga riri cia guthomithia hena kindu kiretwo school leadership and staffing gakora gutire na arimu
Kora utiri arimu wakora mwarimu wa nathari ni umwe na rĩngĩ twana nĩ ta hakuhĩ 100 ona nĩ kũhota kweri gũthomithia twana tũu tuothe na athikĩrĩrie okana rĩu tũrakĩrwo haha nĩ ũrakora ciana icio ciathiĩ gĩthomo kĩu kĩa iga igũrũ ikĩremwo yani makaritũhĩrwo nĩ gĩthomo nĩkĩo kũratuĩka CBC no ĩhote gũteithĩrĩria tondũ CBC ndĩrarora tu o mwana kũmenya gĩthũngũ kana mathabu nĩ rarora nginya talent tondũ Njoroge mũndũ no arigwo nĩ ũ ũtoĩ ũ nĩ ũyũ ũtoĩ gũbĩra no ĩkũhoria. Yeah, right. No kana ge kanini rĩ reke gathomithio maũndũ mau wa njĩra ma numerical enumeration etagwo rĩrĩ kategoriretwo na numerical na kĩrĩa na competencies na literacy. Turerwo haha harĩ ciana ithano ũngĩoya ciana ithano mwana ũmwe na nĩ wa grade 9 ũngĩoya ciana ithano cia grade 9 mwana ũmwe ndoĩ gũthoma gĩthũngũ. You right. Atiagenegerwo no natone yoga passage uthome nigetha ucokie ciũria iria ci hau kĩanda ndangi understand kĩ arathoma no ũrĩa twathomire ibuku rĩetagwo Read With Us nĩ ũrikanaga Read With Us Mr and Mrs Kamau mari na twana and their children mari na twana tatu kahĩrĩa etagwo Tom kairĩtu etagwo Mary na kanĩa kanini getagwo Peter. The baby is Peter rĩu he mwana ũtangĩhota gũthoma ũguo na kwari na Mr Kamau na Mrs Kamau by the no Mr Kamau atwarithagia bathi yarĩ bus driver Mrs Kamau agagari housewife sawa nĩtũrakĩrwo atĩrĩrĩ nona nginya mũtũrĩre-inĩ tarĩu ũguo ona niĩ nawe haha kana mũndũ ũngĩ na ũngĩ mũndũ ũtanyitire kĩa natharĩ nĩ amenyekaga nginya mũgima mũndũ ũtathomire wega natharĩ ona mũndũ mũgima nĩ ũkũmenya ũyũ natharĩ ndaiguaga ona tarĩu ũngĩkora nona ndĩra tũkoragwo na thĩna wa gũtamũka shida ya matamchi thĩna wanjĩrĩirio harĩa natharĩ shida ya matamchi ũngĩkorwo wĩna gachida ka matamchi thĩna nona harĩa wĩ mũnini mwarimũ ũrĩa gũthomithirie agĩkorwo ndahotire gũkũrũnga rũrĩmĩ rwaku wega rũgatamuka kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire wahota gwĩkora o kiugo kĩu ũragĩtamuka wĩ mũthuri andũ makarorana koguo ũngĩgathiĩ handũ ũkore ona hena ngarari nyingĩ ciorimũ ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ ko ũtathomire natharĩ ũhoro thĩna wĩha thĩna wĩ natharĩ ikũrũka hau kĩanda wambe ũrakarĩru makĩria niĩ ndirakaraga ndatigire kĩrĩkanĩro kĩragĩtwĩra tũtikarakare kĩrimũ nĩkĩo kĩrakaraga tareke mwĩra ũrĩ ũthikĩrĩrie ndeto ciĩ haha kũratuĩka atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩhĩte ciringi 20.1 billion cirĩ faini ya mathirĩ cia mbeca tũkombete tũkaga kũhũthĩra icio nĩ ikũndakaria atĩ tũkarĩha gatagatĩ ga 2016 na 2026 nĩ mĩaka rĩrĩ nĩ mĩaka 10 nĩ twakombire mbeca na no igwa thĩna kũratuĩka tũtirĩ na mbeca no mbeca tũkombete tũgaciga gũkũra itirahũthĩka rĩu tũkarĩhĩra faini tondũ nĩ tuoya rũni no tũtirarũhũthĩra rũni nĩ rũrĩ faini ũngĩaga kũhũthĩra tũkarĩha ciringi birioni 20 bũrũri wa Kenya kũratuĩka atĩrĩrĩ cioetwo cia gwĩka atĩa the cost is enough to finance capitation for about 9.95 million learners at a cost of 2,000 per person. Yani mbeca icio mwĩroreri icio tũrarĩhĩra faini ya kuoya rũni na tũtihũthĩre nĩ njiganu gũthomithia ciana milioni 9 mwaka mũgima o mwana akĩheagwo 2,000 haya 20 billion nĩ njiganu Njoroge kũrĩkia barabara ĩno ĩtwĩre ĩragwo nĩ gwakwa ya kuma Mũthaiga gũthiĩ nginya Ndumberi. Igwe the revelations came as it emerged that in the financial year rahĩtũkire 764.8 billion of procured external loans had been disbursed while 1.3 trillion remained undrawn. Yani tuna 1.3 tutiri na bia tukombeta bia tukaciga niciakire igwo niciakire igwo nĩ tawe kana niĩ ũkombe bia wĩke kaũndũ no ũthiĩ ũcige rungu ruo rĩrĩ na mbeca ũngĩoya wage gwĩka ũndũ cia thirikari nĩ irĩ ndoco tũthiĩ page 12 mwĩroreri tathikĩrĩria nĩgetha ũnyite rũgano rũrũ rũraiga atĩrĩra nĩ kũringana na controller wa budget wa Margaret Nyakango and nowadays I want to talk to facts to address the facts kũratuĩka atĩrĩ Kamau kuma 2016 financial year na 2026 nĩ gatagatĩ ka mĩaka 10 tũrĩhĩte fine ya ciringi 20.1 billion ya mbeca tũhũthĩrĩte tũkombete tũgaciga akenya maranegena thaa ici nĩ ũndũ wako wakĩrĩtwo cash flow nĩ kuga atĩrĩrĩ ta imagine kũrĩa gwa thirikari kwĩna 1.3 trillion undrawn yani mũgakomba nĩ mwakomba he andũ cigagwo 1.3 trillion
Gatihũthĩre. Aya, karatathi namba 12 Njoroge ni President William Ruto he kĩgomano koretwo agĩgĩthiĩ na mbere kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, President agĩcemania na andũ mamũrie ciũria. Nĩ tũtiĩ tuona ũũ? No warekaga kũrĩa KICC mũgetwo mũgaikara na President thĩ mũkamũria ciũria agĩcokagia. Ũyũ nĩwe wa mbere gwĩtĩkĩra ũguo. Ndika nĩ ũrĩa mahinda marathi magĩcenjagia. Ti niĩ ndona President ũgũikara na andũ thĩ mamũrie ciũria. Rĩu rĩ kwĩna kĩgomano gĩkĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ aratindĩkirwo mũno na ciũria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ aratindĩkirwo mũno nĩ ũhoro wa program ĩtagwo Linda Mama. President aracokirie ati ũhoro wĩgiĩ Linda Mama. Hau hoketwo tukuoti. Araigire is focused on them taru Linda Mama ri to nĩ yeherio gĩkĩreho Linda Jamiri. Linda Aya, Linda Mama ring. Ya NHIF, ya rungu rwa NHIF. Wamboire heja iko. Na yadiraga tu na mutumia mwenyewe tu roragĩa mwana. Rĩu Linda Jamii iraya mwana, nyina na kũrĩa ikaraga. One. Koguo rĩu rĩ ĩgĩtiga kũrongoreria o nyina tu, ĩgĩtuĩka rĩu nĩ Linda Jamii. Rĩu ĩratũrora ithuo. Linda Mama, Linda Jamii na one kwĩtithanagia na Linda Mwananchi. Nĩ twarĩa Karinda. Hatina thĩna nĩ tũraerewa. Rĩu koguo President akauga atĩrĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ na ĩno yokire etagwo SHA rĩ nĩ kũrathiĩ wega gũtithiĩte ũru na ũtakanyuĩrĩire rĩ ndoigeke kerita tondũ we ũtarĩ warwara ũgathiĩ thibitarĩ rĩ ndũngĩaria ũhoro wa kana nĩ kũrĩhagwo kana gũtirĩhagwo ũrĩa ũngĩtũhe ndeto cia kana nĩ kũrĩhagwo nĩ ũkomete thibitarĩ nĩ wanathiĩ thibitarĩ akarigitwo fact iratwĩra atĩrĩ Kamau ati SHA ifataraga ciringi bilioni 9 na irizaga 7.2 billion koguo o mweri nĩ koragwo na deficit ĩno ĩkũrutwo kũ kana mbeca cia kuma kũ ngerwo atĩrĩrĩ SHA ikoragwo ĩyoete andũ milioni 32 no arĩa marutaga mbeca rĩ nĩ andũ milioni 5 ũguo nĩ kuga o mũndũ marutaga mbeca Njoroge rĩ akuĩte na mũgongo wake andũ 6 by the way gwĩkwo nĩ 6 icio nĩ 6 we wĩika ukuĩte andũ 6 niĩ ngakuua 6 nongĩ arĩa marĩhaga mbeca ici cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega tũgathoma ndeto ici nĩgetha mwĩroreria kaigua kana tiguo nĩgetha agĩkwa kwĩrwo ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ at least nĩ aramenya kaũndũ na nĩ wega ona president ile tũkamũthikĩrĩria amu nĩwe wĩgĩte-inĩ nginya tũgathurana page 15 rĩ nĩ tũraigĩte ũhoro ũcio oira nĩ ũndũ wa ũrĩa kũragire thĩna wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbura kwaga kura makĩria kũrĩa mbembe nyingĩ ciumaga na nĩ mwena wa South Rift na North Rift rĩ thirikari nĩ ĩraigire nĩ kũgũra ngunia milioni 25 cia mbembe kũ import nĩgetha na kũratika atĩrĩ the shipment by private traders will go towards meeting about 75 million bags needed annually after drought hit key belts kundu kurengi mbembe ciumaga njega cia Kenya na kuria gukuraga mbembe nyingĩ rĩ kwina ng'aragu kana kuragire na riũa na muno nĩ Uasin Gishu na Trans Nzoia naona Uasin Gishu na Trans Nzoia kũu nĩ kuo mbembe cia bũrũri ciumaga kĩũria nũ ũrehaga mbembe ici cikogũrwo gwĩcia no andũ a biacara nĩ kwĩromeragwo marehe kana cikoragwo cietiari tondũ ndaigua atĩ nĩ irakinya kaba kũria minister Mutahi wa Kagwe kĩũria kĩu we have already made arrangements. The country is not going to go hungry, which is okay, but mbembe cirehagwo no. To andũ a biacara Njoroge mekũhingũrĩrwo mero marehe thikũ ici reke ngũrie kwĩre ndũkagerie gwĩka kaũndũ wĩ wika ikorwo kwanja nĩ kaũndũ kegiĩ thirikari na by the way kĩwatho na kĩwandĩki wa mohoro rĩu ndĩrita journalist qualified ti journalist blogger kana journalist utaramenya ũrĩa arauga access to information is a basic human right. Kenya gatiba itu nĩ twathĩte ati no ũingĩre nginya gwa cibũ ũrie nĩ andũ igana mekĩte ona ona nĩ kĩhoto gĩaku na retio nĩkĩhoto atĩrĩrĩ mbembe ta ici rĩ cirehagwo nũ kana ikoragwo ibangĩirwo nũ nĩgetha tutikenderio mbembe goro haya tutikareherwo mbembe ningĩ gũtuĩke kwĩ mbembe ingĩ irarĩ NCPB gũkũ kwa makũmbĩ ma bũrũri tombe twĩrwo makũmbĩ ma bũrũri mena mbembe cigana atĩa tutikagũre kĩndũ tutarabatara ambe ũkinya hau hanini tondũ hau hathogora rĩ ndanatwĩra ikonia rĩmwe tũkwenderio na mbia cigana rĩu koguo hathogora tũtiũĩ tũkwenderio atĩa hau ha NCPB rĩ mũrĩmi nĩ erĩtwo enderie NCPB mbembe nĩ aregire tondũ agũragĩrwo ciringi 4,000 ikonia rĩa kilo 90 na akĩendaga kwendia ciringi 5,000 na 400 tarĩu he mũrĩmi wetagwo James Songok arĩmagĩra kũrĩa Uasin Gishu
augire atiriri ena ngunia 300 na kuringana na mathabu maria akite ma bebe bego maguta ma kurima mugunda herbicide ne dawa iria anahura riba ni arutia wira na gukua bebe yo ri nginya kumithandura ri eka mathabu akiona enderia CPB ni hathara ndia muguragira wega koguo akiwa ndegwika atia wende kunena ciake gwi thirikari riu nayo thirikari ndiragitwira atiriri uhoro wigie bebe ici igukorwo ikigura bia cigana na no urarehe bebe icio kama ureke ngure kaundu yes Njoroge Kenya gwatika tuthagira bebe milioni 75 na I want us with Kenyans tukeshiragie ithuothe hamwe tugacokaniria meciria ngonia milioni 75 ri ungithie kuria Galana Kulalu na no gucoka ringi Galana Kulalu kuu ni kwina mugunda wa 1.8 million acres turi magana Israeli tugithia turime kuu tu bebe citu cia bũrũri tondu icio ciko irrigated ciko igitiririo mai tukuhanda bebe safe tondu tukuhota gucontrol cirahurwo dawa iriku cia tuhanda bebe iriku na tweka atia nitukuhota we can be self sufficient jigua mabũrũri ta Israeli angenegerwo Kenya tiga ukumurega ati na gukorwo ati kwi ati ni kumu tutikikahuta Israeli Njoroge hana Mugikuyu Mugikuyu ngimuna ihiga ariringaga rikoima mai no uguo nona githaka ta kiura uguo horo akiongora na Kulalu nona tungineo tuithue nyumba ya Mumbirwo oya imugunda uyu twahunia bururi tuthie karatathi namba 17 ici ni wo gutuhe Kamau tondu ni ndacithoma wega muno na ni cia mutumia wa hikete agicoka akigia ndugu na mundurume na kuunja ari agituika mpango waka ari okikenya agituika mpango waka mutumia wene akagia njamba mekugia ndugu magia ndugu Njoroge andu me ndugu wene mukiui maundu ma ndugu riri ndugu imatite na meikeno-ini ciao ri ni mekwihura mbica me ndithi menoi uria mundu aciarirwo ai mundu atari ona gukena ruga ukahurwo kabicha iko ikaro mwake ora na topicha twa mithemba yothe mundu atari ngu nima gwikinya handu nemwe kinya handu metane merura wendo hane to gwika atia to kurura ni uguthingitha jambe no ri Baraka Mwisha higaga atiriri wendo wari njugwa wituika limau na githweli ni limau ni ndimo aca ni hari ndimo aya limau ti ndimo aca limau ni ki by the way tidoro gukira ndimo na ndiri cama ta njugwa koguo ni muciarithania wa ndimo na icungwa that is it koguo wendo waima kwi njugwa sweet woka sawa woka bitter woka ndimo riu ri mundu ucio agikerekereria mbica icio mundu rume cia mutumia ucio riria makiendanite na mari na ikeno nyingi mbica icio cigekinyira mitandao inere igekinyira na mutumia ndaragwetwo ritwa igekinyira arata mutumia andu wao nginya muthuri ni onire mbica iriku icio muthuri akiambururuka tondu ti ohurite mbica icio na narakiona biu haha niho ni ngogoyo yakwe riu ri mutumia agikigia na kindu gitwo gutigwo akaigatwo ni muthuri she was humiliated na akitukira maruo maingi muno maria twiragwo ni Jane Kiruthi ma mutwe psychological torture you're right tondu mbica icio ciatambirio nenda-inĩ ciothe WhatsApp Facebook na kuna kwa jandu mendete cia Kenjaga makirwo ni atengania Kamau ni anyithania bururi na ndiwe niki andu ame unite the country na ndiwe niki andu mendete kuona njaga yene na mundu akina yake mbica icio andu kwa jamwe mahingagira ngari ni kuciirorera parking-ini cia noi na mundu ena yake ndwirorere yaku muriwe mutumia ucio akigia stress nyingi muno nundu wa mbica ciake cigukurekererio agithi goti-ini very good athi goti-ini jaji araigire atia arihwo ciringi milioni 2 na ngiri 500 riu ri no ni ura wa muhurire ukufainwo ikane ura ra spreadire ni mwendo wa ucio wake ura wahurite ni ngwenda nginya spread no iciene ri ona makarihagio mundu akarihagio fine tondu riri mbica imwe nona Kamau he maundu makorwo me safe me between the two of you no makira third party makira na hau ri ugakorwo undu cio wona njira nene muno
tondu mugika maundu macio mwamwekaga at that point whatever you are doing ire mwatiekaga na intention ya andu ange mamenye kana mone jaji araugire atia ningwenda kuigura jaji araugire ariho milioni 2.5 nondu wa giconoko kiria giothe agereirio na ruwa tungite to muthuri ona ria muingatire nake muingata nginya na ciana ndarigwo muthuri nawe uhana ati uraingata ciana niki no ndu no akiona we maundu we wakiona nginya ya uingata nginya ciana Hapana, ciana cirokira ha. Ciana itihitetie. Ciana itihitetie, urakigata ciana ciaku niki. Ucoke ninge kwanjia kugia ingi. Riu ri ni ageririe nginya kanitha giuka, mutungatiri mauka kumariria, relatives, ni wamenya ni ku andu ega family, matangenda kuona kwa mundu gugithuka. Magiuka makigeri guthaitha muthuri, akirega na akirega akiwende kwenda. Ndege icoka hau, bica cionanitio. Wakirutwo nguo na mume. No ndeke ngwire Kamau aiko gwi kindu gikoge na thina ni kurutwo nguo guo na njira teo kwaja hari athurire na niri ari ndita muthuri niguaga dioi hari atumia kwenda kwari horo atumia ngugate mune emenaga muno na muthuri no emene muno mundu na iguaga ona mundu no egere ngero by the way mune arigagwo hai no riu ri haha thomithia atiriri bicha cia uhana oguo ri ni cianako ni ciake urahurwo niki na derotire nanda ndaikirio ka message hao tukiaragio guo ati kuri TikTok tukuri ni tutikikoragwo kuo ithu tukoragwo toro ni ndu wakoroka gukira tene ati TikTok waga ni uria wikuo wa andu menui me divi TikTok ina mathiraconoka uria mundu aciarirwo TikTok the othe kana Kenya guku Kenya andu marari uthimiro twaragia aya makaria uria mekwenda mejaga otuko mundu agathi gwake nyumba ati akehura mbica ndithi ona nieke tari kwaga ndafu thirikari ekwenda muri Kenya na rumenya riu thina uria kire kigutura our children cianita kinyete ni naro kore mwana hau akikate akiona maundu ta macio matakinyete miaka yake ria na ni andu agima mareka oguo kana ni rikari nyinyi ni mundu mugima mundu uciarite na urarera ati akuga ikirio bia ona ni ake ona ni njaga kuri na warume matari hadafu tumathia kurera mbica icio nigetha marihe ati nyonia wika tuthie page tu ndithiri njoraga wa githinji you see nona maundu mamwe tureka we might think ati ni uthungu kana eta ucoba ati ni ucoba but ngwithukiria turethukiria na kwanika riri ona thiri citu cia ruriri na maundu maitu kama kwa jaru harito muno ni riri ndeisho gikogwe we social media tondu ringiwe munini iri it is not making sense. It is telling you it's trendy, it's viral. No wakurari. Ciana ciaku ciagi marari. Macamani na mbica ta icio. Ni umwe mokite kamwere thori. One. Na umenya internet ndiriganagirwo. Nditeaga magoka kwaku kamwere tho mari akuru. Ciana ciaku iguka gwaku. Cikirio gabica gaku. Uria wekaga we muiritu. Joroge page 23 tukirekereria gatheti ya Nation. Kenya National Human Rights Commission irathuthuria githurano kia Rukarao na irakora gitiari kiega. Githurano giki mwiroreri gia thurano kuria Rukarao ni kiari na ngaheha, ni kiari na andu kuhurwo na andu kugurwo. Ona ithwandikia mohoro no twatungirwo ruo ihoto citu no ciunangirwo ti kama una Njoroge maroiga ni uthuthuria urekirwo ni Kenya National Human Rights Commission irerona ni atiriri Njoroge wa githinji githurano kia Rukarao gitiarumireire makinya maria magireire ma waragania na kihoto kwari na bribery yari kuo kwari na disruption of polling intimidation of voters akiakura ni mendeirio guoya Karao muno githurano ni gia thararirio kuria gwathuranagirwo mbeca ni ciahuthikire makine mahuthikire na njira nguhi githurano kia Rukarao kina thina journalist gitige gukungwirwo andikia mohoro ni magirwo matiarikirwo maruta wira wao na nona kundu guothe tigo hindi ya covid wira wa mohoro wari na thina ri mwandiki wa mohoro agiria kundu guothe athie akare kwa rute wira wake agora athi kwa one time akaruta wira wake athi kwa two time akaruta wira wake athi kwa no time akaruta wira wake uria kwagiriire nake remain as neutral as possible na akore accurate na true to the facts
Kenya National Commission on Human Rights yatumire ado thini wa ward ithano all 5 ward ithano cia Rukarau makigira thini wa polling centers 19 na cikirio cia kura 54 makirora guria kurathie na mbere marauga atiriri kiambiriria-ini ri tharikira cia Rukarau ciarongoreirio andikia mohoro na memerekia nigetha tutikarie maria marathie na mbere kuo nigetha dukahote ku report accurately uria kurathie na mbere kama wagirie kurekwo uheo access wena kibande gyaku gya kuonania wena media council kani yarugamiria andikia mohoro Kenya na wena kibande gyaku rutaga wira na niwe kate niwe jitambulisha uria kwagiriire riu matie tutiendagwo nigetha higo gikwo uria kungiekirwo no Kenya National Human Rights Commission iracokeria borithi ngatho ekauga generally security officers remained professional and they did not interfere with the polling but they questioned nike kiagiririe kwirore ma thiria guthukia thayo manyito guns na ndora mathukagia mathararagia nginya thayo wa mishamanio ri matianyitirwo onago borithi matiagiririe matia interfere na wikia wa kura ri no andu aria matabanagia ngwe na ngahe hari tondu makiri kuo ri matiekire atia matianyitirwo commission ino igathi na mbere na kuga nionire rithathi ya kuraga haria Mobi Comprehensive Primary School na njira nguhi githurano kia Rukarau ni kiagia mageca tigia gukungwo ni giakirirwo nganja tigia gwika atia tigia gukenererwo yes maundu maria mekikire Rukarau ti magukenia ngoro ti magukenererwo gutiathire maundu na njira ria yagiriire jitikiria undu ari page 24 ugo 24 gwere kaundu karaji andu page 24 ri ni kurikia turarikia nigetha tuthie na ngathiti ya The Standard kwina ni hindi ngatata irakira kuria Masai Mara koguo ni ndakuria mweri uyu niguo andu aria mekaga maundu ma tourism no gendi makoragwo makiria na giatiri no ru hena gathina karokire ene mikawa na kuuri ni marongereire thogora wa mikawa na thogora wa kuingira nginya ku nyamu-ini cikuna nyamu-ini icio atirigetha manyihanyihia uingi wa andu no ma maintain besha the problem ni andu aria marutaga wira wa ugendi andu marutaga wira wa ugendi already ni mara procurate athungu kana agendi na makamarihia na thogora ucio wa kuingira wa $100 ru ratikire ni $200 tondu riri marihaga mbere booking ekagwo mbere riu ndira unjire atiriri muthungu ni ararihite $100 kana urarihitie wina $100 no gagithondeka baita yaku ucoke wirwo ati ni kuongererwo kuingira gate-ini kou ni kuhitiria mwene wira na aria marongereire mbeca icio ni marekire uru muno no urongereire mbia icio ni kiria ni KWS ni mahitiria yani kuongereirwo kutonya mikawa yako tourists are facing higher cost to visit Masai Mara as Narok County KWS Narok County ni rongereire na no ire Narok County ra igatia irenda kunyihanyihia agendia ingi guke agendia nini marihe obeca nyingi naguo ejoroga ni Big 5 ni iriko Big 5 ni kuri Muruthi ni kuri Munyi ni kuri Ngari ni kuri Njogu na ni kuri gũcienge ni giraffe ni bogo bogo Big 5 yes nyamu ithano iria nene na ni ciendetwo muno no rugo kuwokite ni ndwa migration ni ya gatata sikiuma Serengeti sigire Masai Mara reke tukinye hau tondu na munana wa Fari Homes ni ndona ingira ni akinya nigetha twacokererie tumuramuria ngatheti ya The Standard ireroria President William Ruto for how long ni ginyari muthamaki wa bururi president yogukira ginyari tondu ni gukira okirite okay Money. People think there's only one way to pay everywhere. But don't you know you can pay using Airtel Money kila mahali. And ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Plot this in 50 by 100
na turaciendia ngirigana ria 50 kae wira witu muneto igene gukuruta ukombori ni tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari mo thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wari ha buroti tugakunegereria title yaku eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. For how long, Mr. President? Na ndero atiri Kamau yes, horocio wa andu kurakara mundu tarugo ni mwatigana na mundu ukarakara ukahiukirwo muno to ni agutiga kana ni mwahitania ni agutiga ukaririkana tondu turia mwaneka muri hiri amwekenaga akoya bica icio agaciki ni ta revenge it's part of revenge ndero ni mutaramu witagwo ngui wayo ni mundu wa maundu ma meciria na kanjira itagwo porn revenge itago sex revenge revenge icio mundu akirevenge amenyage atiriri wathitwo igoti-ini fine mbeca nini muno na ciringi milioni 2 na 500 kuonania njaga ya mundu uri ungi mwari ndugu kuonania riri kuonania gasusu wonia andu aria angi niki why did you have to show it to other people gasusu kene rako tuthie ngathiti ya The Standard for how long Mr. President mutongoria wa bururi muthamaki President William Samoei Kipchirchir Arap Ruto ugukira horo wa goons ginyari na namenya akenya ni mararakara president tondu kuratwika atiriri akenya kirekera marakaria ri ni tondu horo wa goons ri thirikari roneka kirite ki thirikari ndironania ina lack of will to tackle the goons menace he mwiroreri wa ndumira message hajeria kiuria no ni ndari mwore inge mwira ndakira tondu njira we president kuria athiaga ri tondu na kana agithiaga hari ari tutionaga goons tarugithe ndari na uhoro KICC tutinona goons KICC yagiwa ne guthi handu ri ndukona goons kiria no ayange mathi ri ukona goons na we mwenyewe ni akirire na gukira guku tikwega Njoroge ni arie ili tondu korona katire gathiti bathi ugura tutindeke ginya arie no gathiti raiga atiriri yes mishamanio ya Gachagua kana ya mwena wa mungethaniro ri ni rakorwo na ngui no president kuri arathiri gutira korwo na ngui he mwiroreri woria kiuria haha ona kiuga gathiti raiga atia the United Opposition has now turned to the International Criminal Court ginya marera igoti ya ICC ukai Kenya ukai mwanjie kuoya uira ona nyuande kia mohoro ni turerirwo Njoroge ona wathi handu ri ajiri kuiga evidence tondu geke kehota ukarikirira ICC Nironire homa mbira kurathire Njoroge it was very bad nironire biu homa mbi wega ona hakiri na bica ya mutumia urakuire mutumia ucio kwanja rwatiriri gatheti ni ya Nation kwanja gatheti ni ya Nation mutumia urakuire homa mbi rwatiriri ni aratake ni kwagia andu alinda mwananchi maroka guku wi koguo ri thio hinge nduka ni kuratuka ni kuraiyo athia ikora andu alinda mwananchi matiraia gutiraio agicoka no akigwa ai ndacoka atia acoka akiragwo ni ngari itengere horo ni ngari agikwa na ni muganda ni ndwagira goganda ni ndwagira goganda no riu ri muthamaki wa bururi ri the back stops with you Mr. President ni ici ni ukutwira urona atia ni ugukira nginya ri niguo gathikira kuria Mr. President tondu maundu maya turona ri ti maundu mega tutigitie mwaka umwe tuthurane ici cietagwo na githungu drums of war no tacoka page tu kama hanini na utikire gucokia thutha hanini tondu kama andu ni marahuthiriria undu uyu El Nino ni roka ni kuroka mbura nene mwirareria ngo haku ni ukoragwo na kamutaro kaikurukagia mai thas gaka ni kaida kega muno ga guthondeka haria uikaraga no na mweri wa 10 wa 10 no umwe nginya Dithemba mukanjira na kurati katriri mundu arera arauga mwaraho uri ugukora Kenya kiboboto Tareke tumere maundu maria facts kamere Njoroge nigetha meharirie kurati kama kiria andu milioni 1 na 500 nimeko affectwo ni mbireo yake fofoto andu 500 mahota kweherio kuria kana guthamio kuria maikaraga ni mbura
ngiri magana mana ma 50 nĩ mekũhutio nĩ matuĩka mahiga kuma igũrũ arĩa maikaraga kũndũ irĩma-inĩ Njoroge mwe mũciĩ mũkona kang'ima ya macani nĩ yathiĩ barabara ithathatũ nene mũno cia bũrũri na tũraria ũhoro wa barabara ta ĩrĩa ya Nairobi gũthiĩ Garissa Wajir Mandera na Garissa Tana River Lamu Roads ciahota kũhutio nĩ mũihũro wa maĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ tũrĩ gĩtagwo IGAD andũ milioni 24 nĩ mekũhutio nĩ kĩboboto kũratuĩka no ũke mĩrimũ no yũke no ũke mĩrimũ ya malaria Rift Valley fever kolera nĩyo kĩbindũbindũ no gũkĩ ũhoro wa typhoid kũharwo na mĩrimũ ya kwaga irio kũratuĩka mbura ĩno no ĩtharario nginya gĩthomo na igeranio tondũ ĩkwĩhĩrĩra mũno mweri wa 10 na mweri wa 11 na hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana ikoragwo igĩka national examination mweri wa kenda andũ nĩ merĩtwo atĩrĩ Kamau deadline for counties to identify alternative site for temporary shelters instead of using schools as IDP camps. Nĩ maraigua akenya ndĩ tumeraga thirikari nĩ ĩraigua nĩ mũraigua kwĩ kĩboboto kĩroka akenya nĩ gĩkũhutia andũ by mweri wa kenda ũkorwo ũcarĩtie rĩrĩ nĩho ngĩthamĩra tondũ ndũgathamĩra thukuru wakorwo gĩko kĩgerio arĩa mũikaraga kũndũ kũharũrũku nĩ mũraigua nĩguo gakorwo na matuĩka nĩguo ka mbura ya kĩboboto nĩ mũigua andũ milioni 1.5 nĩ mekũhutio nĩ kĩboboto na ndũgathake na 1.5 million people Njoroge na nĩ mũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ akĩanjia kũiga irio wanji kũiga irio cia mĩeri ĩna wĩke stockpile ya essential commodities and fuel for businesses in areas of risk inyuĩ twahumbire thũmbĩ o thamaki inyuĩ twatuire atongoria aitũ nĩ mũraigua kĩboboto kĩroka aiko wĩna warehouse kũndũ ta Wajir na Mandera ajia kũiga stocking stock indo cia ta mĩeri ĩna ango nĩ mbembe ango nĩ kĩndũ kĩrĩagwo indo iria irĩagwo fuel tondũ kwahota gũkagĩa thĩna barabara haya oro mena guo Njoroge amuona nĩ thirikari ĩrauga mbura nĩ ĩroka no next week mweri 28 nĩ gũkorwo na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Naikuru wa honge citiganĩte cia thirikari wa gwĩbanga nĩ ũndũ wa kĩboboto kĩboboto rũgama karatathi namba 11 tondũ nyicio tũu tũngĩ twa mabengi matongire no mbia maranĩrĩra no mbeca mĩkwĩkũ he mũndũ ũrahũrio fine ĩmwe nĩ maũndũ ma mathako maya page 11 players caught in match fixing risk jail or 1 million fine yani we mũthaki ũngĩnyitĩkana ũgĩka match fixing nĩ kĩ match fixing nĩ kwendia game kwendia mũbira ni kwendia game kwendia game tono makona mahenya withithia kahora tiguo no ni wo kubatie ucinde kana wendia game no menyekane we ni we wendia game ukuro fine ya 1 million ukena goalkeeper gafira gokete agetua ni kudaiva akareka kaheti agatuma aria tukuigereire tuthiana itago match fixing ndi ithere riu eko mitugo eyo no wikio kamete mwaka omwe kana witio fine ya milioni 1 no ngithie Brazil wike uguo ri mundu ahagwo mieri 6 nginya miaka 3 na guku Kenya tutire na watho wa kugiririo ndu tocio ejorie ri kuoho njera mwaka omwe ri kana kuna na fine ya milioni 1 ri niki kihuthu we gutie kindu kiega gutie kindu kiega witio milioni 1 kana wikio njera mwaka omwe gutie kindu kiega cieri tondu riri Kamau mundu ni orire uharifu haulipi no amenya milioni 1 ni ciringi 87 yo mweri na gutie kindu kiruo ta mbeca cia faini kama ungicio ciringi 100 cia faini unakabahe mundu ngiri akathi kahe munana ngiri gukira urihe ciringi 100 cia faini he gikundi tocemanagia o mweri rita rimwe ni njiriga kurwo faini na yeruo ni kuigua kaundu faini yeruo it's never gutidanganira gikundi kiu no ni gikundi kihuraga andu faini nejo ne 06 brothers ne kenge kia uigithia gikundi kenena muno kiigithitie kuigithia twenda kwanjia guthia China riu na Malaysia he mudura tande soka page 7 hanini ndoga tutibikara muno no no riri tukirikia gwa njera ri he mundu raje kagira mathabu akajera njera ri uheago irio free etiguo njera ukoragwo na security no njera irio ni free ni kwa security tomondo tuge kuwekagirwo ni free kindu tare no freedom reke ngwire freedom ona kaboko imuhuti na freedom Kamau aiko gwe kindu kigoro thiini wa thi ni free freedom freedom donire UDA ya shida 2022 re donire ifao gukate freedom is coming tomorrow hero ya adora mayaga ma shida kwanirirwo ri ni ndakionire andu maumira barabara makuite ifao ciandikitwo ati freedom is finally here kiona tiga kianyitire my mind si uchawi
Ni maombi. Page 7. Page 7 ni ri. Yes. He mundu rathurirwo gutuika chief executive wa thibitari wa Kenyatta. Na ne demo yatagwa Lesiampe ne demo ni murata. Ko mundu thita igoti-ini. Makiuga ati kwina ciuria nyingi muno ciegie uhoro wa kwandikwo wira kwa mundu gwitwo Lesiampe gutuika CEO wa thibitari wa Kenyatta. Someone has gone to court. Kenya reke gwire go nigo kwa page 13 ne twa ndio katika CEO wake wa Kenha wewe ungeheo ira wake nikio ngeta gwika we ni Njoroge Faruku Kibet aruta wira uriko metagwo Mr Fix It ni ithio twetagwo riri the president's men gwiro rogenda yes tari utaito thi page 13 uyu angigatuika president ri weno wako e Faruku oyo page 13 ri rudi kire how the president's men riu mundu gwitwa Ndindi Nyoro ri muthenya wa iyo ni arugoririe kema gya PPK kana tiko kirugoria kiari kuo ni gutuika atukire party leader atuika party leader wake magika mauri muthenya wa ira ni arathire mucemanio wake wa mbere wa kiuteti na arambiririe kwao mucie na araringithanio na mundu witagwo Kenneth Stanley Jindo wa Matifa Ndindi okete wega muno mutongoria wa kiama gya People's Party of Kenya riu kurerwa atiriri ati Muranga kurecokera kiundu giekikite miaka 13 mithiru hindi iria mubunge wa Gatanga Peter Kenneth okire na kiama gigwitwo Kenya National Congress ni marahitia ndiona tari 2002 tondu 2013 ri Matifari okuo ni arugamaga acha 2013 ya Kibaki ya Uhuru kwanja ni Uhuru na Ruto na Raila ni 202 ni gatena tene ni thutho ni gatena tene Ndindi Nyoro no wakuma Kiharo Njoroge na Kiharo kurutaga njamba Kiharo kurutaga atongoria mana teithia andu ugekaigwa mundu aumete Kiharo haha ri na andu mona akuraihu muno riu Ndindi arorio ki riu Ndindi ni arahurwo na arerwo atiriri andu maraiga atiriri Ndindi ati no nginya wina chance wina wira muritu muno wa gutheria ritwa riaku utige kuoneka ta wi for establishment kana status quo we mundu independent na we fiu mungethaniro na meri maguru maku meri meke me mungethaniro ni wira ake go prove riu akerwa atiriri Ndindi wahota kwihingica uge ukwenda kwera gacira kada Matifa agerire na gatia mutwire president niguo mwandiki wa rugano ruru ungithoma hena ngurani ya Ndindi na Matifa hena ngurani ya hindi ya Matifa na hindi no turi ngurani hari good muno hindi ya Matifa ri na hindi ya thaici turi ri tutingimeringithania riu mwandiki wa rugano ruru anigetha ahote kugia na rugano ri aiga ati na Matifa mumenye arutire wira munene muno ndikane moyo uguo na agithinio muno no tonga wake ukinyarirwo muno ni thirikari agiturehera uteti wa ciama nyingi koguo ritwa Matifa tiria kugwetwo na itheru mundu agikorwo he undu mwega ungikika Muranga ni magicokerio guoko ona mone kanyaga utongoria bururi ni undu wa kwirutira kwa Matifa na Rufia Ndindi araugiria atiriri kwina maundu meri kuinukia Ruto na undu ucio ngi wa keri ni uriku ni guthondeka niki turamurikia twike ate tugona bururi uhana ni athie arafu Ndindi hari high economy guthondeka utonga wa bururi guthondeka mawira na akiaria tondu ndakire hau ni urona ni maundu mangihotekeka ndi arora araririe ira aragiria atiriri maundu maria ekite ta Kiharo MP ri no mekike bururi no mareplicate bururi wa Kenya kana bururi wothe wa Kenya manginyitana na atongoria ari angi Njoroge wagithenji nguria riu ta mu Kenya njuria riu ti ta mwandiki wa mohoro reke nguri ta Mugikuyu Ndindi ena mahitia ekite ni undu wa gukana kiama gya kiuteti kiretwo PKK reke njoki ta mwandiki wa mohoro tondu ni yo platform ira ndi nayo ta cokia ta Mugikuyu abutiga ha dina kurita mwandiki wa mohoro na dina kurita mu Kenya nda kurita mundu wa nyumba no itu Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharo mahitia ekite ni gukana kiama kieru gya kiuteti kiretwo PKK njokeria ta Mugikuyu haya he kahinda ndicirie ginyari ndoria president egukira ginyari ni turikie gatheti ino bado no irato tuthi page 15 kuratika atiriri ati thirikari no ituma ina riri ino horo wa kwenda gukomba tondu kuratika president agitiga kiria ri no hani mahititie maraiga ati president Uhuru atigire thirika bururi ta thoma the first paragraph ni mahititie former president Uhuru Kenyatta left a debt of about 9 billion maheni after his 10 year dukoga ni maheni 9 billion toko ne cio atigire 9 billion
thiri wa Kenya Uhuru akihera wari 9 billion ne gatheti eroiga yo muthe ya The Standard eroiga Uhuru wa Kenyatta akiuma thiri uria bururi wari naguo wari wa ciringi bilioni 9 na thaa ici twina trilioni 13 uguo ne kuga William Ruto akombete 12.1 trillion ne gatheti ya The Standard eroiga mwana maheni. I will say factually that is very wrong. Niye jikaraga na facts. Ndegekoro thiri wa Kenya wari 9 billion. Ndogeka kararia gatheti. Ndogeka kirihirwo ni Kiambu County. Aya. Ora wakararia gatheti. Na mikararia wega biu. Aria mandikite no thaio no andikia mohoro. No rikora tikatiriri kama u. Ithu tuthiite China na Japan na international board market gukomba. Tondu riri aturakomba mu. Tondu kuria turakomba tene ni kunyihu. Ni gukunderire. Gukundera ni kuingatwo. Ucio ni kurega utokombi. No juragia tiriri kama u. Tuticonokaga thaa ciothe uguthi na bakuri. Acha ndogeconoka. Ugiconoka ni kinawe na thina. I have a problem. Kahitie kenyiria noraga. Riu njonoke ndarira te tondu ni ndirakohota gwaku mutuho wa guko ringi na ringi. Kombire muno. Ni ndigiconoka ni guko ringi na ringi. Ona kura matura-ini Njoroge ri. Gukira andu mahoyaga kamutuo muthenya. Augaga kurugaga ngima gathira. Ona turia nini ri ni twathia kuhoya nginya maguta matawa ukaiga njihugiria gatawa karutambika njia kumagara ri ni wathia ukerwo twara kwa ngania no mathina ma bururi uyu ri no mathire na muthenya umwe kana na mwaka umwe kana na tamu imwe uria ndiroria ene munano kamwari na Njoroge uhoro wa Fahari Homes muri ciuria nyingi no muri atiriri mundu wina mathangania mundu uturaga ugagania kugura na ndaguraga akumwira ati number 2 ni aiguaga uru hindi ria egutwara customer na uma na mwihoko biu ni akugura arafu customer akaga na ni umutwarire ngari ni nyure maguta ni huthiria mathaa maku watwara mundu o kithioko wamuonia handu hega na ndaragura maiguaga atia marita na guoya na ringi mundu anakorwo na wa kuigithia noza sisi mo nimo tukwa address thank you muno kama undu wa ugotwamura murangatheti na nejikanagia mwirori atiriri I am a journalist I'm not a political activist negua nidi mwana siasa ni mwandiki wa mohoro as long as ndina microphone tukana ko ujari no twali no the other day haha I'll be responsible of my words negua that one I will say no sina no gorerio ano wage muno mori mu Jagon na bijokani yako gaithia na Jaku wa Ford ni akugeithia muno yes sawa Njoroge thank you netha mwana anudu asante sawa no aka twakuhitiria mutihitiria mutigehitiria ni yes Githomo ni njira njega ya